Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 21. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa kanana. Ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, shielding Lagat. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ marĩa maroneka karĩ kũriĩra DIG Eliud Langat. Ũyũ nĩ ũrĩa wa na akagwetwo na njĩra ĩtagĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ kũragwo kwa Albert Ojwang. Nĩ acokete akoiga atĩ nĩ eiga kando nĩgetha ũthuthuria ũthiĩ na mbere, no ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ arĩkĩtie gũcoka wabici-inĩ, nĩ arĩkĩtie gũcoka wĩra-inĩ, arathiĩ na mbere na wĩra wake kama kawaida. Gũgacoka gũtuĩka atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩorotwo mũno na agĩkuithio mũrigo, tondũ nĩ gũtuĩkaga nĩwe wambĩkĩte mateta ma kuga atĩ Ojwang nĩ amũthũkagĩria rĩtwa. No maũndũ maya mothe matirĩ mekwo, ndarĩ ahingũrĩrwo thitango, ndarĩ erwo atĩ no nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrũgama mbaũ-inĩ. No mũno ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ĩkoiga kwĩna njama ndikĩru ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ ehererio mahĩtia na nĩ ariĩrwo nĩgetha ndagacoke gũtuĩka atĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkũmũkora. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩgatarĩria arĩa mangĩoneka kaĩ maramũriĩra, nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, storm over hiring of 10,000 police officers. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga kwĩna ngucanio nene ciĩgiĩ wandĩkani wa borithi. Aya nĩ borithi mabatiĩ gũkorwo makĩandĩkwo mweri-inĩ tũrathiĩ, mweri wa September, mabatiĩ gũkorwo makĩandĩkwo marĩ 10,000. Rĩu kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩgĩa na ihĩngĩca nĩ ũndũ wa ngucanio iria ciĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ nene ya ũtungata wa borithi. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩkoretwo ĩna ngucanio nene mũno. Ũririkane mbere nĩ gũkoretwo na ngucanio mwena ũmwe Inspector General wa borithi na kamĩtĩ ĩno. Kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio nĩ maũndũ megiĩ payroll ya borithi. Inspector General wa borithi nĩ erĩtwo maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo nĩ kamĩtĩ ĩno ya ũtungata wa borithi, nake akiuga ndekũneana maũndũ macio. No rĩu othe magacoka gũkorwo me thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya ũtungata wa borithi. Rĩu gwacoka ngucanio iria makoretwo nacio igagĩkorwo cirĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, Paint Kenya now finds cheer in star. Ngathĩti ĩno gũtarĩria ĩratarĩria mũbira wa magũrũ nĩ ũhotete gũcokanĩrĩria Akenya. Kenya nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ, nĩ makoretwo na maũndũ maingĩ marĩa makoretwo makiuga matirathiĩ wega. Ũyũ nĩ bũrũri ũkoretwo na andũ makiumĩra barabara-inĩ magĩka maandamano, angĩ hĩndĩ ĩrĩa moimĩra gwĩka maandamano makoragwo na magacoka kũgererio ũnyamũ ũtangĩhota gũtarĩkĩra. No kĩhinda gĩkĩ gĩothe nĩ kĩambĩte kũhorera, kana mathĩna macio, maũndũ macio mothe maronekete nĩ mambĩte kũhorera, na Kenya makoneka macokanĩrĩirio nĩ kiugo mũbira. Yes, Akenya makoneka nĩ mahotete gũcokanĩrĩrio wega nĩ mũbira wa magũrũ, nayo timu nene ya Harambee Stars ĩgakĩoneka nĩ ĩreka kaũndũ kega kĩharo-inĩ, kaũndũ gaterĩga kuoneka tondũ ĩno nĩ timu ĩkoretwo ĩtarĩ na moimĩrĩra marĩa magĩrĩire. Koguo Akenya magakĩona handũ mangĩthiĩ kũgĩa na ũkũngũĩri ũtakoretwo wĩkuo, na macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ President William Ruto ũndũ ũmwe na Attorney General na abithaa angĩ anene a honge cia ũgitĩri atĩ othe nĩ maragitĩra DIG Eliud Langat nĩgetha ndagacoke gũtuĩka nĩ egũcirithio maũndũ-inĩ megiĩ njũragano ya Albert Ojwang. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kwĩna mũbango kana kwĩna kĩũndũ kĩiganu kana ũira mũiganu wa gũthitanga Langat, na nginya riboti ya postmortem nĩ yonanĩtie atĩ borithi nĩ marĩtie ndeto itarĩ cia ma, nĩ yonanĩtie borithi nĩ mahenanĩtie ndeto ĩno ya njũragano ya Ojwang. Na ona gũtariĩ ũguo, gĩkuũ kĩa Ojwang no kĩrenda gũtuo ti ũndũ. Ũira wĩho, postmortem ĩkonania mũndũ ũyũ ti kwĩyũraga eyũragĩte, nĩ kũragwo oragĩtwo, na akoragwo na njĩra ya ũnyamũ na njĩra ya ruo. No na maũndũ macio mothe meho, ngathĩti ĩno ĩraiga kwĩna mũbango, kwĩna mũcoro wa gũtua gĩkuũ gĩkĩ gĩkũrĩra oro ũguo, na andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkuithio mũrigo ũyũ nĩ maroneka nĩ marenda kũriĩrwo. Kwĩna ihoya rĩrĩa rĩrĩkĩte gũtwarwo igoti-inĩ nĩ andũ 20, na andũ aya 20 maroiga atĩ hena mũbango ũroneka nĩ mũthugunde wega na nĩ mũbango mũrikĩru ũrĩa ũbangĩtwo nĩ abithaa nene a gĩthirikari, arĩa nĩ hamwe na president mwenyewe na Attorney General Dorcas Oduol, Inspector General wa borithi Douglas Kanja, ũndũ ũmwe na CS wa Interior Kipchumba Murkomen, na rũhonge rwa IPOA, na nginya DPP kũratuĩka e thĩinĩ wa mũbango ũyũ. Na mũbango ũyũ kũratuĩka nĩ wa kũhithania na kũhumbĩrania ndeto ici ciothe ciĩgiĩ njũragano ya Ojwang, nĩgetha ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo agĩkuithio mũrigo ũyũ wothe ndagacoke gũtuĩka nĩ ekũkuo mũrigo ũyũ, kana ona ndagacoke gũtuĩka nĩ ekuorotwo. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania impunity nene mũno ya abithaa nene ya gĩthirikari, na nĩ kũroneka atĩ mũthĩni bũrũri-inĩ wa Kenya ndakoretwo arĩ na mwene. Hihi korwo Ojwang oimĩte bamĩrĩ ĩna ũhoti, maũndũ matingĩratwarithio na njĩra ta ĩno, no tondũ oimĩte bamĩrĩ ĩtarĩ na ũhoti, nĩkĩo maũndũ maroneka karĩ gũthagathagio, maũndũ makoneka nĩ kũhoranio marahoranio, nĩgetha arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩcokia ciũria cia njũragano yake maũndũ maya mahane nĩ mahumbĩrwo. Amwe arĩa mathiĩte igoti-inĩ Maroiga atĩ kwĩna njama ĩno ya kũhithania ndeto ici. Hena wakiri wĩtagwo Lempaso Inka, nĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte igoti-inĩ, na maroiga atĩ njũragano ĩno yambĩrĩirio hĩndĩ ĩrĩa DIG Langat ambĩkire mateta megiĩ Ojwang, na hĩndĩ ĩyo nĩoigaga atĩ Ojwang nĩ amũthũkĩirie rĩtwa nenda-inĩ nĩ ũndũ wa kũmũkuruhania na maũndũ megiĩ ngukumio. Thutha ũcio nĩrĩo DCI wĩtagwo Amin acokire kũrekia abithaa atandatũ a borithi nĩgetha mathiĩ nginya mũciĩ kwa Ojwang kũrĩa kwao gĩcagi, na gũkũ nĩkuo Ojwang acokire gũkorwo gĩcagi anyitwo. Nĩ acokire kũrehwo mburuguto, na kũratuĩka atĩ kana aya me igoti-inĩ maroiga nĩ kũnyitwo anyitĩtwo mĩgwate, no anyitĩtwo mĩgwate kũhanithĩtio tarĩ kũnyitwo anyitwo gĩkawaida nĩ borithi, na acoka kũnyitwo acokire kũrehwo mburuguto nginya gũkũ Nairobi kũrĩa acokire kũgererwo ngero. Ojwang arehwo Nairobi, ngathĩti ĩno ĩraiga ambire kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central, no nĩ kũratuĩka order ya kũhingĩrwo gũkũ thĩinĩ wa borithi ya Central yoimĩte kwĩ Langat we mwene. Wakiri Kibe Muigai wa andũ arĩa mathiĩte igoti-inĩ nĩ aroiga atĩ Langat nĩwe wacokire kũruta watho kũrĩ OCS wa Central Police Station, na ĩno yarĩ order ya kuga Ojwang atharĩkĩrwo kana aheo discipline, kaũndũ karĩa karagwetwo nĩ ngathĩti ĩno erĩtwo arutwo mũtugo, no nĩ ũhoro wa kwaria maũndũ marĩa arĩtie ti ũhoro mwega, na haha nĩho acokire agĩtharĩkĩrwo na akĩhũrwo mbara ya kĩũrago. Nĩ kũrerwo atĩ Ojwang ahũrithirio mbara yarĩ nene na akĩhũrithio mbara yarĩ nditũ nginya o gũitwo, na acokire gũkwĩra gũkũ therũ agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ. Ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ atwaragwo thibitarĩ-inĩ arĩkĩtie gũtuĩkana. Thutha wa macio mothe, borithi nĩ mokire kuga atĩ Ojwang nĩwe werutĩte muoyo, atĩ nĩ egũthithĩtie mũtwe rũthingo-inĩ rwa Thero nginya gũkua, na riboti ya postmortem nĩyo yacokire kuonania atĩ maya mothe marĩ maheni ma borithi, na kũrerwo atĩ borithi marutĩte ndũmĩrĩri ĩyo ya maheni nĩgetha mahithanie wega ũma atĩ Ojwang ti kwĩyũraga eyũragĩte, nĩ kũragwo oragĩtwo. Borithi mahenanagia makĩmenyaga ũyũ nĩ kũragwo oragĩtwo, no oragĩirwo Thero thĩinĩ wa Central Police Station. Arĩa me igoti-inĩ maroiga atĩ maheni maya ma Ojwang gwa hĩndĩ ĩyo kwĩragwo atĩ nĩ kwĩgũthithia egũthithĩtwe mũtwe rũthingo-inĩ nginya gũkua, atĩ maheni maya mathundũrĩtwo wega harĩ mũbango wathondeketwo wa kũhithania gĩkuũ kĩa Ojwang, na mũno atĩ maheni maya mothe mabangĩtwo nĩgetha Langat ahithĩrĩrwo ndeto-inĩ ĩno yothe ya maũndũ maya megiĩ njũragano. No na kwĩna ũira mũnene atĩ Langat nĩ akuruhanĩtio na gĩkuũ gĩkĩ kĩa Ojwang, ndarĩ anyitwo ona kana gũthitangwo. Nĩ gũtuĩkaga atĩ IPOA nĩ yambĩte nĩ yambĩkĩte ũthuthuria wayo, na ndeto igacoka ĩkoiga atĩ IPOA yambĩka ũthuthuria wayo, nĩ macokire gũtuĩka atĩ nĩ marĩkia ũthuthuria, na riboti ĩno atĩ nĩ yaneanirwo kũrĩ DPP kũrĩ mweri wa gatandatũ, mweri 22 o mwaka ũyũ tũrĩ. Riboti ĩyo yaneanwo, nĩguo DPP acokire kuga atĩ andũ atandatũ nĩ mahingũrĩrwo thitango, na arĩa mahingũrĩrwo thitango, ũmwe wao nĩ OCS wa Central wĩtagwo Samson Tarang, Talam, no Langat gũtirĩ handũ acokire gũtuĩka nĩ egũthitangwo. Wakiri Kibe nĩ aroiga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ wa kũhithĩrĩra Langat, tondũ ũira wothe worotete Langat ta mũndũ wĩ gatagatĩ-inĩ ka njũragano-inĩ, ningĩ nĩ aroneka nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene, na aya me igoti-inĩ nĩ mararigwo kũngĩcoka gũtuĩka atĩ mwĩkũĩrwo mũnene ona ndarĩ maũndũ-inĩ maya ma cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Na arĩa me igoti-inĩ maroiga DPP areka maũndũ maya mothe tondũ onake mũthako-inĩ wa kũhithĩrĩra Langat, na nĩkĩo atĩ ona kwĩna ũira mũnene ũronania maũndũ maya mothe na ũira mũnene worotete Langat, gũtirĩ thitango arĩa ararorererio. Arĩa marorererio thitango no andũ arĩa angĩ ona matarĩ na mũrigo ũrĩa ũngĩtwo nĩ mũnene tarĩ mũrigo wa Langat. Arĩa me igoti-inĩ oho no morotete President William Ruto, maroiga atĩ nĩwe mwene ũrarira Langat, atĩ nĩkĩo president atoire ikinya rĩa kũrũgamia Langat wĩra nĩgetha ũthuthuria ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩringithĩtie, na makoiga ona gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩ mũgarũ wa watho wa gatiba. Andũ aya me igoti-inĩ nĩ maroiga njũragano ti ihĩtia oro ũguo, rĩrĩ nĩ ihĩtia inene na ihĩtia irĩkĩru, na kawaida abithaa mũnene gĩkĩro gĩkĩ gĩa borithi abatiĩ kwamba kũrũgamio wĩra nginya ũthuthuria ũrĩkĩrĩrio. Nao maroiga atĩ tondũ ũguo tiguo gwathire, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania mũbango mũrikĩru, na mũbango ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ onake president e mũbango-inĩ wa kũriĩra Langat nĩgetha ndagacoke gũtuĩka nĩ egũkuithio kana hihi ona ahingũrĩrwo thitango maũndũ-inĩ maya megiĩ njũragano ya Ojwang. Ona Attorney General arerwo onake mũcoro-inĩ ũyũ atĩ handũ ha gũthiĩ gũcirĩra mũndũ ũrĩa wagerirwo ngero, Attorney General arathiĩ kuoneka agĩcoerera kana agĩcirĩrĩra kana hihi agĩtetera arĩa monekanĩte wega nĩo macokire kana arĩa maroneka nĩo magerete ngero ĩyo. Rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrenda igoti rĩrute order ya kũgiria Langat gũthiĩ na mbere gũtungata ta Deputy Inspector General. No Langat nake igoti-inĩ nĩ aretetera, akoiga cira ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩteo ũteanĩrio oro ũguo, na akoiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthinĩkĩrĩria cira atĩ akorwo akĩhingũrĩrwo thitango nĩ DPP. Aroiga DPP nĩ wabici ya kwĩrũgamia, na ũyũ ti cira wa gũtuĩka atĩ nĩ egũthinĩkĩrĩrio. Wakiri wake aroiga DPP ndabatiĩ gũkorwo agĩtindĩkĩrĩrio atĩ nĩgetha ahingũrĩre Langat thitango, na akoiga ũndũ ũyũ ũngĩtĩkĩrio nĩ igoti, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire. No tũrĩ o hau. DIG Lang'at nĩ acokete wabici-inĩ na araruta wĩra wake kama kawaida na acokete wĩra-inĩ ona gũtarĩ na ũma wa kana nĩ ehereirio mahĩtia ma njũragano ya Albert Ojwang. Thikũ-inĩ nyinyi hĩtũku Lang'at akoretwo akĩriũnga bũrũri-inĩ gũcemania na anene a borithi, na mũthenya wa Jumamothi ngathĩti ĩno ĩraiga nĩonekanĩte kũrĩa Mandera County. Mbere ĩyo nĩmonekanĩte mene minister wa intern wĩtagwo Murkomen kũrĩa Marakwet East handũ hetagwo Embobut Police Post. Hĩndĩ ĩyo nĩguo monekanire magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya wĩra wa rũhonge rũrũ rwa borithi kama kawaida. Lang'at gwatuĩkĩte atĩ nĩamba kwĩiga kando nĩgetha ũthuthuria wĩkwo, no andũ aingĩ nĩ maroria acokete wĩra atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũthuthuria ũyũ ũtarĩ warĩka. IPOA nĩyo yoigĩte ũthuthuria ũyũ ndũrĩ warĩkĩrĩra, na andũ nĩ marakĩũria ciũria angĩkorwo ũthuthuria ndũrĩ warĩkĩrĩra, Lang'at agĩcokete wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Hussein Khalid wa Voco Africa aroiga Lang'at gũcoka wabici-inĩ nĩ impunity ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia harĩa bũrũri ũkinyĩte. Oho Hussein nĩ aroiga andũ no mone harĩa bũrũri wa Kenya ũkinyĩte angĩkorwo mũndũ no anyitwo arutĩtwo kwao mũciĩ acoke athiĩ oragĩrwo ceceni-inĩ ya borithi, na mũndũ ũrĩa worotetwo nĩ ũhoro ũyũ wothe ona ciũria cia bata ndarĩ orio, ona ndarĩ maũndũ-inĩ ma cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ũthuthuria wa postmortem nĩ wonanĩtie atĩ Ojwang akuire thutha wa kũhũrwo ũru mũno, na kũroneka kana hĩndĩ ĩyo nĩ kuonekanĩte ahũrĩtwo mũtwe na ahũrĩtwo mũtwe nginya akagĩa na ũmatu wa thakame. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonanagia ahũrĩtwo na kĩndũ ta cuma kana kĩndũ ta rũkũ, ahũrĩtwo na kĩndũ mũtwe biũ, na no acokire kuonekana na nguraro ciĩga-inĩ ingĩ ciake cia mwĩrĩ. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ na ihinda-inĩ rĩu, mũndũ ũngĩ nake nĩ akuĩrĩire thero ya borithi etagwo Raymond Nachibati wa mĩaka 33. Raymond anyitirwo mũthenya wa Jumamothi mathaa ma kĩroko, anyitĩirwo kũrĩa Navakholo constituency kũrĩa mwena wa Kakamega. Raymond anyitĩtwo thutha wa mbara na mũtumia wake, na hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kwĩrwo anyitwo tondũ nĩ ahũra mũtumia wake. Nĩ kũharana maharanaga na mũtumia wake atĩ tondũ Raymond arĩ na mũbango wa kũhikia mũtumia wake rĩ, mbara ĩno yarĩ gatagatĩ ka Raymond, mũtumia wake na mũrũ wa nyina na mũka. Ũguo mũtumia mbara-inĩ ĩno marĩ mwena ũmwe na mũrũ wa nyina, othe nĩo mokagĩrĩra Raymond na mokagĩrĩra Raymond atĩ tondũ nĩ aroiga nĩ ekũhikia mũtumia wake rĩ, magĩkĩnyitwo marĩ othe. No manyitwo marĩ othe, mũtumia na mũrũ wa nyina nĩ macokire kũrekio. Nĩ kũratuĩka atĩ mũtumia atwarwo ceceni-inĩ ya borithi nĩ oigĩte atĩ nĩ ahũrĩtwo mũno, kana oigaga nĩwe wahũrwo, na agacoka akoiga atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrekererio nĩgetha athiĩ thibitarĩ. Koguo mũtumia akĩrekererio na mũrũ wa nyina akĩrekererio, no mũtumia arekererio ndathire thibitarĩ ta ũrĩa oigaga. Acokire gũteng'era gwake akĩambĩrĩria kuoha mĩrigo yake nĩgetha ethiĩre, endaga kũhutata. Mũthuri we nĩ agĩtigirwo thero. Na mũthenya wa Jumamothi, o mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ, bamĩrĩ ya Raymond nĩ yacokire kũhũrĩrwo thimũ makĩrwo atĩ nĩ eitĩra thero na nĩ akua. Bamĩrĩ ĩgĩteng'era thero, magĩthiĩ makorire mũndũ wa acunjurũkĩte thero-inĩ mũkwa ũrĩa ngingo, ona mũndũ ũyũ ndaigĩtwo thĩ no gũkariga etherwo arutire mũkwakũ wa kwĩita naguo, kana hihi nĩ borithi erire nĩ arenda kwĩita, borithi magĩkĩmũtwarĩra mũkwa thero. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩronania hena ũndũ ũrahithwo. Maya mothe nĩ maroneka nĩ maheni o mangĩ ma borithi. Ndeto nĩ iroiga atĩ mũndũ ũyũ nĩ kũhũrĩrwo ahũrĩirwo thero, ona no korwo hihi ahũrirwo thero agĩcoka kũragĩrwo gũkũ thero, na nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ mekũhithanio. Gũgĩcario ndeto ĩrĩa maũndũ mangĩhithanio namo, agĩkĩrwo atĩ nĩ eitĩra o gũkũ thero, tondũ wĩ thero ndũngĩingĩra na mũkwa, ona anga andũ matingĩraga na iratũ. Rĩu kũrariga arutire mũkwa kũ wa gũtuĩka nĩ eitĩra thero. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, kĩama kĩa DAP-K DAP Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩgĩte na ngucanio ndũrũ mũno cia thĩinĩ, na nĩ ngucanio gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama wĩtagwo Eugene Wamalwa na mũnyinyi wake wĩtagwo George Natembeya. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũbangĩtwo mũcemanio wa kwarĩrĩria ndeto iria ciothe ikoretwo igĩthiĩ na mbere kĩama-inĩ gĩkĩ. Oho nĩ kũratuĩka ũyũ nĩ mũcemanio ũbangĩtwo nĩ Aruna George Natembeya, no thĩna nĩ ũmwe haha. Eugene arĩ we mũtongoria wa kĩama, kũratuĩka ona ndoririo mũcemanio ũyũ ũgĩbangwo, koguo ona no gũkorwo ndoĩ nĩ kũigua araigua kwĩ mũcemanio ũbangĩtwo. Ona nĩ kũratuĩka Aruna Eugene ona otiete thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Angĩkorwo nĩ mũcemanio wa kwarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũru thĩinĩ wa kĩama, nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtwo marĩ bandĩ cierĩ, no nĩ kũratuĩka Aruna a Eugene matiĩtĩtwo, ona matiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ megũgĩkorwo makĩarĩrĩrio. Ũyũ nĩ ũndũ guo ũronania wega atĩ ngucanio kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ igũthiĩ na mbere, irathiĩ na mbere na kwehereria. Ici ti ngucanio ironeka nĩ igũkorwo igĩthira narua. Ithugunda rĩa kweheria Wamalwa gĩtĩ-inĩ nĩ kũratuĩka no ithugunda rĩrathiĩ na mbere. Ithugunda rĩrĩ rĩa kũmũng'aũrania kuma ũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K, ithugunda rĩrĩ no rĩrathiĩ na mbere na gũtindĩkwo. No ndeto nĩ ĩroiga atĩ Natembeya atĩ tayari ena kĩama kĩerũ gĩa gĩsiasa na arenda gũtiga aharagania DAP-K nĩgetha acoke oime athiĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩerũ gĩake gĩa gĩsiasa. No Natembeya nĩ aroiga atĩ we nĩ maũndũ matarathiĩ wega kĩama-inĩ gĩkĩ. Aroiga kĩama gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩturwo werũ nĩgetha gĩtige kũhana tarĩ kĩama gĩa gĩkabira. Aroiga kĩama gĩkĩ gĩturwo wega nĩgetha gĩtige kũhana karĩ kĩama gĩa gacigĩrĩra kamwe, kĩhane tarĩ kĩama gĩa gĩbũrũri, na aroiga kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo arageria. Nĩmarageria gũtindĩka no gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtaramũkĩrwo nĩ aruna ake kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DAP-K, na nĩkĩo kũratuĩka kwĩna ngucanio. No ataramu a ndeto nĩ maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũtiga maũndũ me mathũkanu mũno kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DAP-K. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard, rĩu igoti inene kũrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga nĩrĩrutĩte oda ya kũrũgamia ũrehi wa mũcere ũtekũrĩhĩrwo magoti. Ũyũ nĩ mũcere ũrĩa wĩrĩtwo nĩ ũkũrehwo kuma nja wa bũrũri wa Kenya. Kĩama kĩa Farmers Party, kĩama kĩa arĩmi Farmers Party, gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa kĩrahanyũkĩte igoti-inĩ gũkĩrĩra mũbango wa kũrehe tani 500,000 cia mũcere ũrĩa ũrerwo atĩ nĩ ũkũrehwo kuma nja wa bũrũri. No Farmers Party kĩroiga ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũtarataũkĩka, tondũ mũcere ndũbatiĩ kũrehwo bũrũri-inĩ o hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka arĩmi mena mũcere ngiri na ngiri cia magana ma makũnia, na mũcere wa arĩmi me thitoo. Arĩmi nĩ kũrigwo mararigagwo kũrĩa megũgĩkorwo makĩroria mũcere wao angĩgĩkorwo nĩ gũgũcoka gwĩtĩkĩrio kũrehwo mũcere wa kuma nja wa bũrũri. Arĩmi aingĩ nĩ maroigĩte haha nĩ kĩũndũ megũgĩkorwo magĩthiĩ gĩkĩa hathara nene mũno, na nĩkĩo kĩama gĩkĩ gĩa Farmers Party kĩrathiĩte igoti-inĩ gĩkoiga mũcere ũyũ ũtarĩ na magoti wa kuma nja wa bũrũri wa Kenya, maũndũ maya mambe marũgamio nĩgetha mũrĩmi wa Kenya acoke gũtuĩka ndegũthiĩ hathara ena mũcere na kũratuĩka kwĩna mũcere wa kũigana. Arĩa marũgamĩrĩire thirikari, rũhonge rwa irio bũrũri-inĩ rũroiga mũcere ti mũiganu na nĩ kũbatiĩ gũkorwo gũgĩtĩkĩrio kũrehwo mũcere kuma nja wa bũrũri nĩgetha bei ĩkorwo nĩ yarũmbũiyo na nĩgetha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũgĩkorwo atĩ nĩguo ũkũgunĩka na maũndũ maya mothe. Macio nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngĩũka tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Mũgathiũre mũtambo nĩ tũracokereria. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Kwĩna ngucanio ciĩgiĩ wandĩkani wa borithi 10,000, na nĩ kũratuĩka atĩ mũbango ũyũ wahota gũthagathagio nĩ ngucanio ĩrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi, kamĩtĩ ya NPSC. Nĩ gũkoretwo na ngucanio nene gatagatĩ ka Inspector General wa borithi Douglas Kanja na kamĩtĩ ya NPSC, na Kanja ũririkane no memba wa kamĩtĩ ĩno, na nĩkĩo kamĩtĩ ĩno kũratuĩka atĩ rĩu nĩ yatũkanĩte maita merĩ. Mwahũ ũmwe thĩinĩ wa NPSC wĩna abithaa arĩa metagwo uniformed officers arĩa matongoretio nĩ Kanja. Ũcio ũngĩ nĩ mwahũ wĩna members arĩa maimĩte, tũngiuga nĩ members a kĩraia, arĩa matongoretio nĩ chairman wa kamĩtĩ ĩno. Kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgucanio nĩ ũhoro wa payroll ya borithi ya ciringi 60 bĩrioni, hamwe na maũndũ mangĩ ta megiĩ promotion na transfer, ũndũ ũmwe na wandĩkani wa borithi. Yuda Komora thaa ici ũguo nĩwe chairman mwerũ wa kamĩtĩ ĩno ya ũtungata wa borithi. Kĩmwe kĩragucanĩrio nĩ ũrĩa borithi mabatiĩ gũkorwo makĩandĩkwo wĩra. NPSC ĩrenda mũtaratara mwerũ wa applications cia online atĩ ũkorwo nĩguo kũrũmĩrĩrwo, no abithaa amwe mararega, maroiga atĩ kũhũthĩrwo kwa mũtaratara ũyũ nĩ kĩũndũ gĩtakinyanĩire na kĩũndũ gĩtarĩrĩirio wega, na atĩ gũkorwo gũkĩhũthĩrwo mũtaratara wa kĩndũire ũrĩa nyanake ciĩitaga kĩharo-inĩ ciĩna maratathi igateng'erithio, maũndũ macio mothe mũno arĩa matarenda system ĩno ya application ya online nĩ Kanja mwenyewe na deputy ake erĩ thĩinĩ wa ũtungata wa borithi me thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, Gilbert Masengeli, Edward Lang'at, hamwe na mũnene wa DCI. Acio nĩo maretwo uniformed officers thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi. Acio othe marenda mũtaratara wa kĩndũire. Na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria gĩthĩna kĩrĩa mũrwaru wa kansa wĩtagwo Gatamu Waigwa enakĩo nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio nĩ ũtungata wa SHA. Waigwa nĩ mũkũrũ, ena mĩaka 70, na arĩ mũrigitani tene, koguo nake arĩ mũndũ wa maũndũ maya ma ũrigitani kwao nĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Anyuaga ndawa oro mũthenya, na ici ndawa nĩcio imũigĩte muoyo, tondũ ndawa ici nĩ cia ũthaitĩri wa kansa ya mũthiori ĩrĩa kũratuĩka ĩrĩ thĩinĩ wa stage 3. O rũcinĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 4, Waigwa akoretwo agĩũkĩra tene agathiĩ gũthaitha SHA ĩmũnyitĩrĩre ũhoro-inĩ wa ũrũgamĩrĩri wa cindano ya ciringi 55,000. Ĩno nĩyo ĩngĩkorwo nĩ ĩragiria gũtherema gwa kansa yake, ĩrĩa ĩngĩtherema rĩu nĩ maũndũ make nĩ mahĩngĩcana. Waigwa okĩraga o mũthenya, no ko mũthenya agĩũkĩra okĩraga thaa 10, akoya matatũ, akoima Nyĩrĩ, agoka nginya gũkũ Nyairobi, agatinda nja wa wabici cia SHA gũkũ, agatinda agĩthaithana, akamathaitha, woi ĩtĩkĩrai tu kũrũgamĩrĩra ũrigiti wakwa nĩgetha ngĩikarange matukũ maingaingĩ. Rĩmwe nĩ kũratuĩka atindaga nja wa wabici cia SHA gũtarĩ mũndũ ũrenda kũmũthikĩrĩria. No rĩu hena thĩna mũnene mũno makĩria. Nĩkĩ? Tondũ mũthenya wa ira Waigua nĩguo arameririe ndawa ciake cia mũthia na ndarĩ na ndawa ingĩ. Ndoĩ nĩ atĩa gũgũikara rĩu, no aikarire etereire Ngai. Ndoĩ nĩ atĩa ngĩka SHA nĩgetha ĩkorwo ĩkĩigua mathaithana make. SHA gũkoneka ĩkoretwo ĩkĩruta ndũmĩrĩri cia maheni. Nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ SHA ĩrutaga ũrũgamĩrĩri wa ciringi 550,000 harĩ ũrigiti wa kansa, no Waigua araria rũgano rũngĩ. Arabatara cindano ĩtagwo Zoladex LA ĩrĩa ĩthecagwo rungu rwa nda, ĩthecagwo rũa-inĩ rwa nda, nĩgetha ndawa ĩno ĩkorwo ĩkĩingĩra o kahora o kahora na cindano. Cindano ĩno abatiĩ gũkorwo agĩthecwo thutha wa mĩeri 3. Thĩna nĩ ũmwe, ĩno nĩ cindano ĩrabatara ngiri 55, na toyo ĩika ndawa iria waigua aranyua nĩ cia ciringi ngiri 98. Nĩ arabatara test cia ciringi ngiri 50, no ndarĩ na mbeca. SHA nĩ yamũteithĩtie hanini, ĩgĩcoka ĩkĩmũtiganĩria oro ũguo, na ũteithio ũrĩa ateithĩtio nĩ SHA ndũkinyĩte mbeca ici SHA yugaga atĩ nĩ cia ũrigiti wa cancer, ciringi ngiri 550 kũrĩ arwaru a cancer. Waigua ndakinyĩtie mbeca icio, no ndarĩ rĩu na ũhoti ũngĩ mũno. SHA nĩ ĩregete kũrũgamĩrĩra cindano ĩno. Waigua ũririkane, arabatara cindano ĩno nĩgetha cancer ĩno yake ĩtige gũtherema. SHA ndĩrarũgamĩrĩra cindano ĩno. Waigua arĩ mũrigitani na atungatĩte thirikari mĩaka 40. Cancer ĩmũtindĩkĩte mĩaka 6, ĩmũtigĩte atarĩ onakĩ, endirie indo ciake ciothe, gũtirĩ kĩndũ enakĩo. Nĩ arabatara gũkorwo akĩrũgamĩrĩrwo cindano ĩno ya ciringi ngiri 55. SHA ĩregete, yugĩte nĩ SHA. Ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Mary Kajabi, rwĩmbo rwĩtagwo Mũgambo. Na njiguĩte mĩgambo mĩingĩ mũno, no rita rĩrĩ ngwenda kũigua mũgambo waku Ngai. Mĩgambo ĩrĩa ngoretwo ngĩigua nĩ mĩgambo ya kũharagania. Andũ maragia maũndũ mothe, nĩo moigaga mũndũ ũcio nĩ athĩnire, mũcio ũtangĩtonga, mũndũ ũcio ndarĩ rĩngĩ, ũcio ũrĩa ndĩramuonire kwisha, very, very useless. Ngata nĩ irathirire. Ah, nĩ mũthore nginya ngata. Abokete makai. Ona Ĩgũthorwo ndĩramuonire ngata. rĩ, nĩ ũkuona ithũrĩire nacio ndarĩ. 44 na 45. 44 na 44. 44. Ai, atigĩtio zima. 44 hiũkĩte kũhiũka, nĩamĩonire rĩu yũkĩte ũguo ĩhurĩtie 45. Ũcio gũtirĩ. Ndangĩteithia. Ũcio nĩ mũgambo wa andũ. Andũ no moka gũkũrora makaiga, "Eh, ũrĩa ndĩronire ũcio rĩ, mwana nĩ witũ na Ngai." Itũ na Ngai kwanza, mũndũ ũgĩte nĩ wanyu na Ngai nĩ ũguo. Nĩ mwĩhĩre. Kwanja makĩaria hau maragia na mĩhehu, hau makĩaria maragia na mĩhehu. Nĩ mwĩhĩre. Icio kimi. Ndũgakĩarie. Nĩ kamũrimũ karĩa. Kwanza kauga ko. No ndĩ mũndũ maũndũ make matimenyekaga. Hey, ti mwega. Niĩ kaba ngĩkwĩre, ti mwega beta nĩ ũgathiĩ ũkĩrore, ũkĩone kana nĩguo. Wone kana nĩ ũkuona ũrĩa ndĩronire, ti mwega ona hanini. Ũngĩona mũndũ ini ũrĩ kũraiha rĩ, ĩyo nĩ mĩgambo ya andũ a thĩ. Kuga ũrenda kuga ĩno nĩ mĩtambo ya Ĩyo nĩ mĩgambo ya andũ a thĩ. Ngai agakũrora akoiga, mũndũ ũyũ nĩ wakwa, niĩ nĩ niĩ muoyo, nĩ niĩ kũriũka, nĩ niĩ honanagia. Ah, oya kĩbarĩ wĩtware. Arise and shine. Arahũka rĩu. Arahũka. Wĩtware na wĩtũrĩre na thayũ. Andũ magakuona makambĩrĩria kuga, haiya, hey, anga nĩ arahonaga Ngai. No he tũdawa twĩho. No ame thikũ ici nĩguo kire ndawa. Matirenda gũkũhe credit. Nĩguo kire tũtawa, no rĩu tũrakũtheria. Reke twĩhoke Ngai, tondũ Ngai nĩwe na kiugo gitũ kĩa mũthia. Mĩgambo ya andũ nĩ ya kũmomora, nĩ ya gũkwagithia hinya, nĩ ya gũkwĩra ndũngĩtherema, nĩ ya gũkwĩra atĩ hau ũkinyĩte nĩho mũthia waku, hau tiho mũthia waku. Maũndũ macio mahagũkĩte na mathũkĩte matigũtũra me mathũku. Makware. Ngai nĩ areka makware, nĩ acio maragia maũndũ matarĩ mega. Na mĩgambo macio. Karibu sana getoka Tonya wa Bogwa man. Yes, na Coconut njamba karau nengere mwenjerere. Kwaratia Coconut. Nĩ niĩ nĩ ngũmicaga mũno rĩmwe. Na ndĩrakĩmũiguire mwena wa hianyu ira, ndĩrakĩambĩte gũkiumagara. Rĩu ndũrenda kuga nĩ ũramicaga ona ni kana nĩ ũmicaga? Nĩguo ndĩrageria kuga Wakĩhetũka ihenya mũno hau. Nĩguo ndĩrageria kuga na njĩra nguhĩ. Ehe. Marutire wĩra mwega. Yes. Okay, no nĩguo njigua wĩgakaraga gũkũ hĩndĩ itarĩ kuo. Ngenaga rĩmwe no ta mũciari athiĩte agatiga cabi cia ndiroo. Na kwĩna cukari. Na kwĩna cukari. Ah, nĩ mũruta wĩra mwega mwena John wa Hianyu, na nĩ ndacemanirie na andũ maranjĩrire ngũgeithie mũno mũno mũno. Tondũ rũcinĩ ndĩrambire kũgera thoko ya Kangemi, ndĩracemania na andũ acio makoragwo makĩruta wĩra kũu. By the way, thaa ici ũgũthiĩ thinacara ndagĩka 47. Kũu ũngĩthiĩ ndũgecirie atĩ wathiĩ rũcinĩ rwa tene, ũrakora andũ marutĩte wĩra already 4 hours. Gwĩtũma. Atumia mokaga na nduma. Na ũmenye maya indo Ũgũkora nĩ fresh. atherũkirie mĩtungo Kũmatha. Na ndanatherũkia ira, Ĩĩ ambĩrĩrie nĩ hĩndĩ kũmĩtherũkia ĩyo. thaa 9. Rĩu mĩtungo nĩ mĩhĩu, yes. Na indo theru mũno kũu Andũ thoko thaa icio. marutaga wĩra na kwĩrutanĩria na gwĩtungumania, na nĩkĩo onaga andũ makĩrakara hĩndĩ ĩrĩa maigua maũndũ mategũthiĩ wega, tondũ andũ mwena wao nĩ makoragwo makĩgeria mũno gwaka bũrũri ũyũ. Ĩni. Ĩĩ, nĩguo. Yes, haya, nĩ ndakĩra gũgĩkuona coconut. Ndakena. Ĩĩ. Yes. Na thengio nĩ ũndũ wa SMS. No twĩkĩrie namba-inĩ ya 20014 nĩgetha ũtwĩre onawe warahũka ũhana atĩa. Petans.